mugo we ne mwali na ithwaji ku ria muicio ni atutiga giona buruno aga kuhuya huya teke thinge itike taitari mwaji atiri ngai ndemethiu ngimwira I no igwa ithwaji ku aikarite haha ri ni na ide akoragwo ndi ha muthenya ucio ithwaji ku ndai ona ki atirimite johi mwojo wa dashi ndari ona ki anyuite akire muri una ni wa wari mc kuria harambe-ini ya kigia sofa igirire hau break-ini we okay okay muruta no ni re sofa ti handu wakanie na sofa andu matige kuga undu matoe muru da thigari inyanya na mecinga ire iguru riu twanyitwo nie ithe wa ciko brother yake ikugerio ni thigari ri ni gatagati wa rori ngira magu atiriri Oiki, ha ni turora. Akijuria turireko. To hedio ni oli gutwa gutwaraga no nda twara ngari. Nda twara riwitho waciku ngari ini. Ni undu wa guthithina ri thimu yakwe kigwa. Ikiringa thi no igwa ni ahora. Na niyo na dimenye. Riu ri no to ndakira njogu ri. Ithu nda ukemi wa gwika ati. Riu ndo ya thimu nda twara ithwa ciku ngari ini ri. Yo da da chokire kwa ku scroll igi niguo ure karuru kiko athimu ni horire ngimiyakia na akaji kwa ngani yake horire karuru ri de foria watu ite akwite joni ngiko ani akwetie kuhurira e ino e yuga I tried to call you leo ri ni na ni do ayu tani ndachoka na thika ngiona blue post di koingirira kavathi nyambarite nyingi haya gatitu tondu ona thika thibita ya ci ari ekoragwo Nijui thika level 5 na thika nursing ngiona thika nursing niyo nguhe o hindi iyo ri ngiona ngiigua thimu ya karuru akijuria mwiko ngimwanie ri ni hindi aingira thika I ni haha gatitu akijuria wathi nako niyo andi o thibita ya ngukora no ngumuingi ngumuingiria ngikimuingiria thika nursing twaingira ri ngithii na ngiamukirwo ni mandagitari na ngikimera makijuria ni mundu accident ngimwira I ko ngimuhari a blue post ni mundu I ngimwira ni mundu njuwe biu ngikimwira maritwa twenda kimwe no guo tigo ngimera no guo tigo oikaine oikaine ngania taitari mwajiri atiri ngai ndemethiu ngimwira I riu no ni matake interest ya gwika atia maikimwamukira o hindi iyo ri kiru ndaikata ikumi cigithira ri no ikumi citiathirire nirio ndereba ucio etagwo karuru gukire riu andu makianjia gukiingira aingi na thutha wa kiru ndagika ta mirongo iri uguo na kindu ri riu nio ndacokire kuona andu marauma makirira tondu nie njokire ngai ndamba guikara ii ni gutukanirwo ndacokire kuona andu makiuma makiriraga nie ndikwamba gucoka na hau riria andu ni maingihite kuu indo ni maingihire tondu aigua njogu ni ahorire aini amwe kiria no aigua rwimbo ruma hau metro rau metro na thika na thika na cingi nowa ni hakuhi riu ngai cianjia guka nyingi aini matiganite makiingira nie njikarite hau ri nirio muru wa nyina na ndemethiu kiitagwo Evans agiguka akinjira mugo we niwe mwari na ithwaji ku ria muicio ni atutiga ngimuria anjira atia we akinjira niguo riu ri nie nani ngicoka ngithii na hau riu ngiona buruno anga kuhuya huya teke thi ngeitiki ngeitikirie riu nio ndagikorire haria uthondekagirwo ri ni hagucio kateini nao ni manjia kugi kugirio gwika atia riu andu makikianjia ukaingi andu a mihiga miingi na aigua no kuratuka no athi ako amwe mari o ngari-ini aru ndari nao haha eri naigua o mwe ni cambiki wake muno akinjira turitigira tondu uria guthii nambe riu ri gugituika atwarwo ni agwitwarwo mucari tondu kuu gutikiri mucari gugituika tukumutwara KU riu andu a mohoro ni moka na andu angi anene thirikari-ini gugituika agutwarwo o KU no mwatukiandamane
Lewe niye gelo tondu ene wa murutire ni twana ngari yaku ina bica yake tutiwe mukonaini ati ya kogwo ngari yaku ri ikuma hasi ki ikuma hasi thutha tikage ngari gi ukuinge rau ni tokage thie o mocha ri kula ku mocha ri tukora aini riu ni ku aini maingeheire tondu igwa riu ni oka nginya breaking news ni tv ni toni di kanaga ni ani mu tumie takwa wa muratha ni ari station ini ni waji ukwira ni akira andu ati ni hagia mutino hari muini nguthi wa Kenya yi na ni agia na mutino riu ya ikwire ri no riu agita mukanu riu aini agia ngina ana yo vitwa mukoje mari kuria KU ni to ikalige to andu matietikagia tondu twakinyire KU kindu tha thita no na ni KU ndaumaga thaa ikumi na nigwa ndina thabari ya andu nguthiaga kugira kuma Mwea riu ngikiuga andu no mwaka thi ndimagire na otoo makiuma ma TV ni monire na mona ni ngari iriku tondu ni ngari makiui riu nie ngikiuma KU kahora ngiuka ngithiu Mwea andu akorwo maikinyire nitwake onire ya kurathire ni ogwika oguo wambe ukoma kome tukuhe mathaa meri ukome ucoke utware ngimera tugwika atiriri niä må kå ingä ra ngari twakinya nyirä ndä må cerie ndereba må thiä nake makä njä ra cio tigå tå rä thi na ngari nawe kana tågakinya na ikuru rå cio tå gå thiä ona tondå we nä we tå ä two tå kue ngä mera ndingä hota kå må twara kä njä ra aca we å rä thi aigua harä a toro wakå nyita rä å kapaka ngari å gakoma tå gakå ra gå tiä må ndå å rä thi kå rio kå rä auma tondå ithuä othe tå rä a andå akä andå akorwo magäkä nyä ra tå gä thiä ona ikuru ndakinya na ikuru thaa å tare thabarä yaku ma thaa ä mwe na nuthu rå cinä Mwea na nä handå å ngä thiä na mathaa matatå no ndakinya na ikuru thinacara na ndagä ka ikumi cia hwainä nona rwarä rå gendo na magä kiuga na maå gä kirä ria ngä kinya na ikuru na ngä iga andå akwa ngä koma na ikuru må thenya å yå å ngä rä tondå ndä aba nä makä å å rä a twakoragwo tå rä kå na ndemethiå rä niä nderirwo ngå coka na nyä rä ngä kewathia gå coka na nyä rä ngä å ka ndoka ngiuga nyambehorie meciria tondå hatirä bata å korwo no wä ra å rathiä na wä na meciria mangä nona ona nä å kwaga gå concentrate na ngari rä u ngä kä ra mwene mwene akä njia tondå nyä må rako nainiä rä wambe å thiä å ige ngari ndå kamenengerane å ige ngari nginya maå ndå maa mageka atä a maå ndå maa magathira ngä kä mwa nä ngå thiä wa itho waciku må ciä akä njä ra ya ngari yo ikå rå ka nayo nginya ä maå ndå macio magathira rä we ngari rä u nä gå korwo ä na nayo nä må thi njokerie gä tä o må no tondå nä waigua nä ndaheagwo wä ra na itho waciku koguo nake rä atä kire kä rä a kä u akiuga oguo ndä rakorwo ndä kä rä a nake rä no mwagatwä ke atä a tå nyitanä re rä u mathiko magä gä thira tå gä thiä tå kä rä kia mathiko mathira rä ithuä tå rä racokeire wä ra wakwa kawaida ni hihi itho waciku akoretwo må thuri ahana atä harä må keniä tondå nä werä u å kä må ä wega niä reke ngwä re ithe waciku ndakorwo twamenyani nake mwaka wa ngiri ä mwe magana kenda ma mä rongo kenda na ithano na ithe waciku atwä raga atä rä rä å ngä korwo na må ndå å rakwä ra atä nä agå kå hå ra rä we wä tue kä rimå å thiä no å gä thiä å mwe atä rä rä tiwe ndorä ra ndora nä å korwo nä njå ä mbara nä ä rä goro na nä ä rä mä noga arä må thuri må keni mwo niä ndiä ndaigua andå macongo rä re na må ndå mä aka yothe twatwonä tie nake aca mataro nä waheagwo mataro tondå akä inaga nyä mbo cia mataro niä hau nginyä te rä korwo tiitha wacikå rä ndigå cia må ciä wakorwo nä å ngä rå gamä te tondå wa må thuri wa ndaraga we tondå ndahikania rä itho wacikå harä kaå ndå anjä rire akä njä ra teka å guo ithä ndä wahikania ää wambe å thome må tumia waku å rä a endaga na å rä a atendaga nake agå thome å rä a wendaga na å rä a atenda na må ciä waku nä å gå tå nä å gå tå ra niä kuma 2000 rä må tumia tondå nä o twahikanirie rä
tutitwe kaniria mialio na tutulana na kinyumba na ni damu thomire ngiona uria endaga koguo aikorwo ndiona ni nguma ni kukira haria undu yetendaga ri ni ngea muro kuuthe kuuthema thini okay hihi ndeto ici ciari ngi ukina mutumia ni ragithi jama no ragithi mararanja response yake kwa hana ati ni mutumia akwa ri oko uwe ndamwirire ni mwira niri dashi dukajaga waigwa handu ndemethi uraina ri ni dashi dukaja akaja to uraina njwe uthia gucaria bia nduthia waganu ri we thi we ni uko kemya ati wina muci na wina mutumia wati wina mutumia watiga ko ni ndie ndathi ati ndathi dashi uguo ati ngagicoka muci ngakwa na ibite ora tu kati anga ora iya mutumia nda ko to ndura ile dashi acha ehi ne mure mu akinya hando na mundu gwitwo John mugathogothana to no na ndu makihitanagia ni reke nguire ni kuma to amenya na John uguo ri tutie twaniria uru kana akanjira ati eh no muthe mugone wikirio na tondu aki ni ndendaga muno reke nguire uria ungithoma mundu oni uria arenda ri tekaga tondu abe join ni niye dinywa njohi niyo dinywa njohi kogwo ne ndirakua ahuria ke ngita yamenye yamenye ati ahuria ke ngita makuito ni mundu so ni mundu soba ona ngi tungiathi handu tuikari uguo to akike kuni twathia tugaikara thi one ati join ni cianjia gwitio niye ciakwa ni akora e uria macabiki mokaga akonte ithwa cikoga moike ukaigwa ati nengera andu acio kumaike te mundu igiri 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 ni handu ha njohi ri akora ni njohi mugite gutie kutuika cioka igiri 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 ni ciakwa cioka soda igiri to ndi amenya ndi na andu nguite nguite badi ya njohi yothe na ni mioyo miingi koguo no muhaka ndi macokie na thayu itari muriu riu ria ndi thii ngondi cumbari riu ciakwa njike atia no na igwa ni nyuaga ri ni njohi ndi kiragia cuba cigana cuba ithatu na ni ria muno kuona ni ona mutumia akwa ni hindi aigua ati ni nyua njohi ndo ka ni nyua njohi tondu ndi ka ndi muri hihi tondu ni wauga no amakuaga ni wa makuaga kuma hindi ri thwa ci kwa hurukire ni ukoretwo ugitwo kundu kuma kukua andu angi angita hari no igwa ni ndakuaga badi wa ithe wa ciku na no nginya tha ici mathiaga na brother ake tagwo Evans koguo ri tondu mburu ni oi ni ndakuaga badi yake ri uria aje augire augire ati ithe augire gutie mundu ona umwe akweheria badi ni riku koguo ni aigwa ati Evans ni athi kuina handu ri niĩ ndaci ni ake ndungijaga ahuria ake angita ni niĩ nguaga ona ndiĩ korwo itarĩ na ngai no mwaka ndiĩ nĩ moka ndiĩ ndamũreti ndaoni atĩ gũtuĩka tondũ ithwa ciku nĩ twamenyete nake atĩ nĩ tũĩkane na Evans kwa rĩu ũrata nĩ waingĩhire mũno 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 ĩĩ biũ tũtanakinya hau ha njohi andũ ndaigua ha gũtaa njohi andũ kũ rĩa social media kana kũ rĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ ũgĩte atĩ kamũira njohi onete mũtu na tayarĩ mũrĩbi ndĩ tũ ũkũmĩona atĩa niĩ nĩ njĩra andũ kaingĩ atĩrĩrĩ mũndũ endaga kwaria ũndũ wĩna ũma waguo biũ na harĩ kaũndũ ithwa cikuaugaga kanua nĩ kendagia kĩ kendagia mũtwe tondũ kanua karauga ũndũ ũkaigua kanua akiuga atĩ nĩ ndathiĩ no tiko karathiĩ nĩ magũrũ mara niĩ ndakwa mũthenya ũcio wa mweri 17 rĩ twarire ndaci nake na harĩa aikarĩte nĩ waigua ithwa ciku aikarĩte haha rĩ niĩ na indĩ yakoragwo ndĩ haha koguo ti ndingĩ kwĩra atĩ nĩ anyuaga ehithĩte ningĩ ndakũnyua ehithĩte mũthenya ũcio ithwa ciku ndarĩ onake atirimĩte njohi mũthenya ũcio wa ndaci ndarĩ onake anyuĩte onake ona mũthenya ũcio rĩ nĩrĩ marauga atĩ arĩ mũrĩu akiuma gũtwara akuona mũtino rĩ akĩrĩ mũrĩu na nĩwa warĩ MC kũrĩa harambe-inĩ ya kĩgia na ningĩ nĩ gũtuĩkaga nĩ kwarĩ nĩ cuba nĩ break cuba yaingĩrire hau break-inĩ
I don't make out today. Well, okay, Muruta, no one in the sofa. Near Waberry. Gadio Lacon, Wamel, or Lidia Gari. Bisho Mamon, Lagi Hauri. Gadio Yari Gari automatic. Akon Mudo Wari Gari Ovega. Mudo Yer Gari Ovega Haria Pedo in Lee. Hari na Akorago automatic corner Maguta na Buriki. No Navara area ne Garia Gia Yake. Kwa no mwe kwa na kesi mwe no liku. Wa kere gari ya navala ko hali mudu uwe horwa navala we gari. How water the between delefa na muzi yo gwa na hali. Hali kiboksi kwa ikine na muno wa. How wana kono shufa oiki haule. Shufa ni kodhile zira gila. Wanyita. Okay. Kwa hati hatu waka nila shufa. Ado matia kuga odo matoe mo da ku ukali horo fi urame ate ni horo ama ni horo o gethie uto ira uira wagu wow at least ni to igwa from the horse's mouth yes ori ado makoreto maki siria uyu ni wa mu rescue ire ne tawo mugo wa 2NK etrona ni ukoreto uyite urata waku na noria na John Demadi ni wa matodo guys ni moko na ginya kase tisi yake ware Mohonoki party tu radio yari baro kutoa na ido nyingi huko muno muno kogu urata wari ha ha gakasa tiga kogu wari na bagura gana ndo gwitwa nako kure ha uga gikugi kia John ri hega video hega dine madonde kuria nenda ine cio kinyanderia ka muthuri ugwitwa karuru cio ni ndereba wake augire he miario ndo gwitwa John ya mwiraga akiraga miario Ni aku juga itu tadi dia. Ah, siapa? Todo kalau rumah udah main gino, kalau tu emak aku main kerana dia kamera ni. Nama dia close muno gua, muno. Tu aku kaki dia gua jadi muka John ni deh. Kaki gini kalau rumah mewah aga. No, ni ada malik close yogu. Kau gua kalau no ni emak udah main game muno, magi day ni muno mena, ma John ni. Todo John ni ada mood. No, gua oleh mood aku aga. A oka umwa kwa mume na ke ngoro muno ugo ne okuhe thiri ciake imwe ciake ciage thiinie muno ini o to heo horo akaseti riu ri akaseti gaka ri ino ri kaseti ino rona ina miaka 20 ino ino ivao miaka 20 to lukaseti ino dahiro ni dimathi we mwenyewe ino Aire Jennifer Tutorani. Ino. Aire. Ndona boro ria rwa mbere rwa. Yes. He. Kaze tino aire haru twathiete dashi. Twathie dashi ri. Geina rwe boro. Daro ina ri. Akijuria. Waro nyite ko gimwe ni ne thikaire muno nyembo cha kuchikoro radio ini. Akega kaze tigaka. Mweri mugwanja. We mwe. Mwaka wa giri na igiri na ndire ndagathukia gaka yenyu ari kana mweri mugwacha toni ahe aga kindu na ngandika muthiori eka atia ahe ha tuchoka tugikaranga waigo ndathi ndaci yake muno ndithi ngimwira hari rwebo uraini wetago radio ari barori Akeja kaseti kauli, mwana kwa muda gani ya kaseti? Ari akejira, udi wewe kaseti kauhali mudo ria, na udi wewe kire garini, aduma ya kati ya? Makaiyua. Kaseti kuna kwa ahiri moeri, kwa moeri inya, wai kumina moe, mwakawa giri na giri. Tu kaseti tu dua tu yire dotu. Toto guolona. No, tuiria tu kaseti ta toto. Niwa ne kuli de moji kala go geda kuona doa muga ni machabi kimaade mediu. Kano mat. Gamera, modo ajoere video. Niwa ne video life. Wekele kaseti ya demediu oguo radio ine. No hiye play le wojoere video eki hura na radio. Radio kaseti to tige mami tola gi. No niye de na yogi njia baishi. Oani ha dorabi utwe kamufila kamwe. De na radio dagoli radio dagoli le muakawa giri igiri. Yeta kwa Sony. Na no yeto la ga. Kuhu no da kagaisi. Niye no da kagaisi. Tuwezi no iraina. No iraina.
Leo ni dawi nyabe ni muteithie kwamba kurima rimanini no no ngwicoka wira ini wa utwarithia wa ngari eh ni ro boro rekomo wedeta muno ro ithwa ciko ni nyembo cia ithwa ciko ri doe ciko ci kiongo ni na rimu ni igwa mundu akihura thi mundu nginya ito ito ko rutire namba ko kiyuri ti uta ito ari boro na ri ita kwatia akimwira tondu nie ni ciko ci kiongo nyimbo ci thwa ciko ndi nyingi muno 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 no ari rwimbo twathia nake na kandara muno twaikara in fact kuri twaikire thi ngimutariria uria ngwetwo ngereire kuma iria niguo tuke tumenyane rwimbo itagwo thina ti bathi akija atiri muko watu ni kike nguire Vena ti bathi ati utoyo ukuite kijani na nie dingi kwa kwa nyumete ri ndendagia mboga na guku marigiti na niho ainiri mbururiku ro akijira ati ni ni uraigua tha hinde ya kometa ndagia ki kiavono muri ngiti ngehumbira na hinde yo bagira na makoni makonia akijira ni mathina ti bathi na ndio mburu ni ndirwelete mu kogoro mburu ni rwama muno muno rwabi uhoro wama story ya hera ngare story ya ri uhoro wama ono ungithomire yuro jini yake ri no igwe ya kuri kundu no kwetagwo Naikuru endagia iratu cia sadaki itweta marina na no okia itweka mundu uri gota Kenya itwa mundu wa yongoga ya HSC ri head of state accommodation ni lokwa ni mundu wina kiria mundu endagia sadaki ni otweta rita ri hasola na newe legend yes ehihi ehide ehide by the way anyitetwo eh wele gitiri vwa nyine to ne ati ni ndo wa kuina nyimbo cia gucogera ru ya ruta ka eh hari ru bo anyiteirwo no ari ama muthitangite merwo mathi mataure ru bo ru ri makiremwo tondu ainaga undu ria uri undu ril arakwira uhoro wa ma tota riu ri ni Johnny Joy ari murathi nigo wabi tondu igwa ni amwiraga ati ni guge kukahanika undu arakwira uhoro ukahanika tiu mbu ainite ati ri ndemethi ungura thai ciugo ici kagwe kundu nyanjara-ini mahiga maigwe ugoyo wakwa ndukaigwe kagwitu no mwaka wa hitie uri o murango-ini na nduhoyana gorige wihithe nukamuruta mbugi cirĩ matu harĩ ha kĩbungo igua akiuga atĩrĩrĩ atĩ kũrĩ mũga kũrĩ mĩtheko kuma karĩma mũtiume ngarĩ yonetwo ĩgĩka atĩa ĩkĩrĩithia ng'ondu na ndĩngĩka atĩa na ndĩngĩmĩrũma mũkerwo atĩ mwĩtĩkie ngai arĩ kĩ tondũ ndirona ũrĩa atĩ ũngĩthiĩ ũnengere ngarĩ mbũri ũguo cirĩanĩre hamwe koguo rĩ mũndũ ũĩ maũndũ marĩa ithwa cikwaugaga rĩ kaũndũ kau ngũcio nĩ macokie andũ nĩ makonete atĩ warĩ ũhoro wa
Wow. Wali horo ama. Total ule kalema mutumithi de kona ku mwena wa Rift Valley. Mm. Na ri Rift Valley na central ni tuli ate. Tuli yogo. Tu nyitaini yogo na tie twakinda twa nyitanire miaka 10 mithiru. Turari ate. Oriria waigwa ni ndakwira nyumite kuruta kwa moro. Na bala ya mbere ya 1992 ni ithwe ya hutirie. Kogwo ni jigwa ni makiwate ya 2007-2008 te bala ni ndakwira bala ya mbere ya 1992 haya daru sile my father. Eh? Ya etago 1992 general election crashes. Wanyita na ithe kogutike leftiva na uto kotori ndumo atia te sento la leftiva to nyita ite atia uguo kogwo ithe wacikuri ageragia kwira andu agakwira kaundu kaundu aronio ni ngai ati kaundu kou agekeka uguo we na wi mudu wa guthikiriria ri agakwira ni gwaka kahana kaundu ka atia tore iwa mugwa kibirwa kiuga kuratha kuratha kogwo oni diuga ni nyiboina oni urathie kaga atia kana kioni wa ruriri ini na tutana kiriria he moment kana kahinda karia gathaka utangiriganirwo mwekire na John Matthew ni muri mwakorwo mwe mukenyitwo I tondu ini rimwe ni manyitagwo I sero no sero muga sero sia sia kirwa ti sia rumbe ni muri mwekora yani ni kahinda kariko gathaka ongiririkana wa mbere ke nguhire wakai wa mudurume wakwa ndira ingira sero ri ucio ti mudurume sero ya doleke iyo arume na timekora acha dokaiwa to mudume na ingira sero ati ni ukora to ni ndi kana kuri twari twina itho waciku ni twaumire Nairobi tugithie dashi kurutago Eldoret tuli no igwa ni dama kuwaga tuli badi yake yothe ini bako tuli na dai na ndu twa ya ndu almost 12 tugethi na tuikibanga dashi Eldoret town no twa beria koina ri aina nyimbo kindu nyimbo inyari ithuĩ twagutũkĩire thigari ciarĩ makĩria ma thigari inyanya na mĩcinga ĩrĩ igũrũ tũkĩrwo oũguo tũikare twĩke atĩa tume oroũguo twete moko na igũrũ rĩu twanyitwo niĩ ithe wa ciko brother yake mũndũ wĩtagwo magua ahũria ngita othe na security ya ithe wa ciko ĩrĩa yũkaga kũmũrangĩra harĩa mbere onake rĩu twathiĩ ithuothe borithi no ni gwĩkaga atĩrĩrĩ mũndũ nĩ ndaa ũgakorwo na kawara kangĩ harĩ mwanake wĩtagwo magua wa kĩoi niĩ nĩo twanyitanĩirio nake rĩu twairwo atĩ mũcikana wabiri wabiri kama mwĩrenda kũingia Sabina niĩ ngĩkemera to magua nĩwe twaire tũkũnyitana atĩa tũgĩthiĩ twa twĩ gatagatĩ-inĩ rĩ ha twathiĩ kũgererio nĩ thigari rĩ nĩ gatagatĩ wa rori ngĩra magua atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ndĩrona thimũ ya ithe wa ciko mũhuko tondũ akĩina harĩa mbere ndakendaga thimũ tondũ rĩngĩ no ahũrĩrwo yanjie kũinterpret na kĩ na rwĩmbo ngĩra magua atĩrĩrĩ ũĩ kĩ haha nĩ tũrora akĩnjũria tũrĩre kũ ngĩmwĩraga ũgwĩka ũguo ha twathiĩ kũgererio rĩ ithe tiga tatũ wa rori we ũingĩre rori mwena ũcio na nyingĩre ũyũ akorwo tũkũnyitwo rĩ tũgwĩke atĩa no tondũ nĩ njuga atĩ ngai atĩrĩa wĩteithĩ na no twanyitĩrwo tũhũ rĩ ithuĩ twagĩa chance ya kũũra rĩ nĩ tũkũhonokia magũthiĩ tondũ matigũkĩ ũrothe matiĩciria ũndũ ũmwe ĩ nĩ tũgwĩka atĩa tũkũhonokia aya na mũbango wakwa ũkĩingĩrana magua akĩingĩra rori-inĩ na niĩ ngĩingĩra mwena ũngĩ magoka mahĩtũkĩte koguo tũngĩ twanyitwo oro rĩmwe tũtiumekĩre bĩngũ magĩtwarwo borithi ĩtagwo central ĩrĩ Eldoret rĩu rĩ makinya rĩ makĩona matiratuona na tũkiuma harĩa akũinagĩra rĩ tuma ũndũ ũmwe mbũrũa ĩna thimũ na security ya yangĩ rĩu John akĩoya thimũ ya mbũrũa akĩhũra akĩnjũria mwĩkũ ĩrĩa ndakĩona thimũ nĩ yake ngĩmwĩra ithuĩ nĩ twahota kũũra ĩ ona twĩ kũrĩa tũgũkomborete nyũ twĩ rumu kũrĩa tũgũkomborirwo nyũmba agĩkĩnjĩra gĩkĩ ũguo ĩ thimũ-inĩ yakwa rĩ caria ng'ania ĩ ũmwe nĩ twanyitwo tũrĩ Eldoret ngĩkĩhingũra thimũ ngĩhũra ũrĩa ndahũrire wanjĩire hũrĩre rĩ ngĩigua amwĩta rĩtwa
Happy ni namba ya ngoro yaku ni ngwe ya kwandari uhingurage uriria ni ndenda ni waigua akwi au atara mundu ati tondu mutumia akwa ni nani ngimwendari tuhingurane ngoro fi tondu pina be kwa gweriki taru di ati nyamuru da mpesa pini yaku dia ti majeri makoma yete tumia no ara gutara kwa ati hingwe mutumia aku ngoro yaku pio ako wena kamundu wena kola kuja yumwa tiri na kayumea ni kola kamundu na haha jai no kai tutite kaya kugo tutite kaya kuga tolo yoke wako wena kai hai lena uka lena kule ya kaudu todo niyo lemona maji ya wako weka atia kule ya uidu wachiku wake ya utara adu atiri higo ya mutumi yoshi mbu atiri na ni kona mudu na haa uja kwa kukule ya wake jwa digu kule kwa miyadi wanako tole wonete aigurire atumia ke ki ngoro ukaigwa ati ri atari guku ekwa uyungi ini yes wow big you muno mudo gweto muno ini eh na tukirikiria ruri ya muisho bi doje de ukiabyo kihe mashabiki akuhare kana mashabiki ya John arya medete nyimbo yake makeigwa wina tuma twins hare uguo mudogeda wo support mudogeda ko la twins story ya nini eh guthia tiriri wabe jokiri mashabiki ma di Mario Gado tonwa kumela hurukire ri niwa ni thiaga YouTube ine wona mutumia abere demuta fast lady in fact no adimwa ka demose vete fast lady todo muthuri ai guthie mutumia ithe tuo gitigagwo kuma iria ithwa cikwa tutigire ri ni wonete uria mutumia ucio akwagwa agitwarithia uhoro ucio wa ithwa cikuna abere ngira mashabiki mathi na abere go support nyimbo ci ithwa ciku na ni gwiciria ni wonaga ri wona kaingi aikara go kwa ni riziki ka undukeru na geka atia na kenia ndu ni wona nyimbo ci ithwa ciku tondu ona githie nyimbo ci kana tucithikagiriria na ni jokeria muno mutumia wa John tutaga nyina ciku in fact ni murata wa kwa wagite kia mbere muno tondu ni rutika utakwagia tutakwaria nake tondu ndingibatara ko nta rwimbo ri ndimwiraga rwimbo runa ri ndingirwona atia na akindaririo na kuma rä rä a ithe wacikwa tutigire rä nyä mbo cithe wacikwa tutie twa gå cigua YouTube inä å gaciona å korwo nä ekä ra atä social media inä nä guo twä ke atä a tåhote gå cithikä rä rie tondå nä nyä mbo cina mataro nyä mbo cithe wacikwa å gä cithikä ria å gä ciambä ria tha ici rä citingä thira inä wangä nyä mbo magana matatå ma 75 rä na ndigwä cia må inä å rä a wakinya nyä mbo icio nanga nyimbo thiri cemetabu no ngä tar rwä mbo rä wathire kanini nä ndagä ithano rä rä u å ngä ka atä thä iniä wa må thea må gima rä å gå cithikä rä ria å kome na ciinä wakorwo cigä ka atä a o cigä thiä na mbere na å rä a akwä ra arä rå tiruo eka atä a no ngä thikä re nyä mbo cithe wa cikå thä iniä wa albamu aina rä ndagaa rwä mbo rå m acokeria ngai ngatho tondå nä onaga ti hinya wake nä hinya wau nä hinya wa ngai na macambäki tondå nä ma reke ngwä re ta rä u å ngä thiä å ruge mandathi hauguo mage andå akå rä a rä marä må indå å kå rä a å rä a wiki no ithe wacikw athiaga agatunga rwä mbo akarå rehera andå andå makarå amå kä ria rå geka atä a tondå nake aina nyä mbo ciratara må ndå na nä nyä mbo må thikä ria mwä na nginya mwana waku må nini mwä na må ciari waku hau mwä na inä roci hau ti nyä mbo cia waga tä må cia tondå nä nyä mbo cia gå tara niä nä njugaga ithwa cikå harä a andutä te na nä njugaga o rä ngä ngai amå hurå kie kwega kå igå rå tondå nä korwo twä ragwo igå rå tå tiä twagå thiä no twagwo nä twathiä gå kora arä a mekire atä a arä a makinyire mbere rä u nä wakä nyita niä ndakwendaga imwe na twana twä rä na ngacokeria ngai ngatho må no tondå in fact first born yakwa rä tå ciaga bathi ndä må thenya å mwe nake na tondå ndikwenda oka na maä rä bathi ndä yakwa å kaga mweri 28 September
wanyita to dakwa ni de chube miaka mingi eh riu the itwarie nawe ri eh mwaka wa September ri kungo gitani 43 ona ona de come on ogo kwa September babies tu aigiona ndo wa September ri karibu muno keki yako ri ho ri oka kuri yanire kwa ngo no na ri isiko si keki ri to no ni akairitu akwa ka first born kadute my mom na kwa gaki iro 29 September no no mbe nyomo ko tuwe kate tokiwa to timenya mara mada ye iro ri no ko 28 ri no no ko ri kita ye iro si ni no le yo gutia kate tukiwa tuwe kate ari mata ki paga mata ora gi amosi ari ka uga dagiririkana ona mati ona ingi mati kana no ko ge ini le uri ehe ndona heana na namba yaku ya thimu mudu angienda uikiria kanyamu ni undu wa mudu ungeda ku jikia kanyamu ri namba yako ya thimu ikoragwo ri 0724 960 900 gona namba igiri hari iyo na hari ingi 0704 763 000 na basi akoje kuchiko hiyo tena 00 kwa kuna bayo muona hapo the last screen ene ona baya mzuri umukona kana baba twins baba twins yeah ndio ndio muona na hiyo tu heka hinda gaku na gutereta ngana hi ni ndio muno ni njiraga andu huko wako nje hapo karibu muno todo ido wasi kwa jira tiri ungiona kundu kuracherwo ri ti kundu kuru nego ungiona mundu ura ati tari mundu mugeni aumire ona kuria aumire oka gukura ri mundu ucio ti gukumira kumenya ku kwenda kwendete todo kwe mundu ika mulonginyo kai wako utaceragu no no ona nyomu miyo kwa mumire ona kuria ngema moro e agenia bali bali tona ine nyete ageni muno na toni nyiki toni tena mutumia wako twete agedi muno tondu wake wiragwo mugeni ni ruwi na guka mugeni yoka utige irathi irathi utige irathi mo ini twage kena muno ni ndo wari amwa kunyita ogeni guku ini twashokia gado karibuni sana guku mukaiwa muri mucie Mwigwa ni kukari, mwilangu doko wa muhige. Ni waho yodhi mwukaja ati, Baba Twins, nituwa kutoli agani ya kukaribuni sana. Kili ya tuina kukini tukari ya ni? Ni mwuduna wa tukire luhadu. Ini. Koro wako ni kuwa uka kome. Ini. Giuma wako kuwa Mushene TV, getuwa wadu wa mwagi. Na gado sia mwanyawe ukoretuo ukihinya subscribe button na kakegereka unige ya dhahidi siyo the tuwekina video uka koro wako na. Na getuo Chemi from Chemi Media.